juge adwa machani ne marerete muno na juge thirikari ne igirire na thirikari digetigire ne thi na ihenya igirire uhoro wa machani one murimi ni achokerio kiria giake na kuri bia ciorire kwa KTDA mathire magikira tubengi tunini beja icio ni ciambeirumirirwo na ihenya ciambe ichokio na imenyeke kuri iri mundu wothe wahutirie bia cia muingi ikiura ni agiriire gukorwo o kahinda-inĩ gaka akĩrwo arĩhe koguo no nyende kuga ũhoro wa macani nĩ ũingĩrĩrwo na ihenya niĩ nĩ ngoretwo naguo ta mĩaka ĩrĩ na nĩ ngũthiĩ na mbere na no mũhaka mawatho marehwo marĩa magũteithĩrĩria mũrĩmi arĩmi mambe metĩkĩrio meke gĩthurano na ihenya kĩa one man one vote